Ni gatho muno murori wa Kameme TV no tuthiete na mbere wega uthiete na mbere na kwirorera tabarira ya Rikiratha tuigira thiini wa itena ringira ni itena ria Cararuku ni itena ria kurora maundu uria maikaire kana gukorwo twina ndereti ya muthenya nigetha tukimenya maundu uria maikaire thiini wa bururi no kamwira twanjiriirie ndereti ya muthenya wa umuthi ya Cararuku ri tukoretwo tukirora maundu maria mandikitwo thiini wa magatheti ndira turore maundu meritu me haha thiini wa gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard niyo twakorwo tutekuhota kurora kamwira tuthiete kurikiria hanini kana kunyua tumae tunini. Rugano ruria gatheti ino ikireire muno muthenya wa umuthi ni rugano rwigie ira muthenya wa ira gukorwo ati ni kuranireirwo iyo muthenya wa iyo ni kwanireirwo ati mutu ni ugukorwo ugoithitio kuma ciringi 160 nginyagia ciringi 90 na kuragikorwo kwina raini nene muno kana kwina andu marurunganite muno magethie thiini wa supermarket ni urathire gwetha mutu wa ciringi 90 iroka ya kwetirira thira stoko ere wagurite wende thirite no ni jo ari mutoku ugurite mutu maringi moingi uguo ciringi 90 no gukinya hatukaine na ndirahopuona gwitu ndia no gukinya na Kirinyaga tondu no reke njuge with time ni maundu mangi ni mabataraga some other factors na reke njuge thina uria twinaguo ni ati andu hareciria ndiwe kana no kugurika utegurika andu anduka megwika atia no reke ngwire ungithie nduka-ini tha ici ukoraga kuna sukari wa 90 niguo wakora kuna wa 120 kuna 160 na wothe ni ugurago o mundu kuringana na kirathi yake koguo ndigwiciria millers ni magire gwitigira ati anga stock ira ikwete thie ni tondu ona tha ici harona mundu eguthio mutu wa 150 ni tondu ona hindi ino ingi umaga igana haro uguo okorogo wa goro na gukuo okorogo wa raithi so andu matikenda go create stories muno na no horo wa mutu ukweri ni turabatara mutu ogwe ona ungihota gukinya 60 ni wega mwaka wa 2007 na no ndirikane wega muno uhoro ucio ni ati mutu wari ciringi 50 nayo ni icio ni kilo 2 kilo imwe ya mutu yendagio ciringi 25 na iyo ni miaka 10 tu mithiru ni ha tugwite njuge kindu kia mbere population ya Kenya ni irakura no ni turetigira ku invest na the feeding industry ya population itu nona wakorwo ni ndarimaga mbembe eke imwe 207 no muthi no yo ni maga na ni ndegete ku invest na ku increase the productivity ya mbembe icio outright the population yege high na supply no the same way bei no nginya ya bata iguru ona na undu uria ni ndingihora thirikari ona andu agwakadia ni ndiramera to invest na demo nona to invest na demo ni twagia mbembe all round ni tondu tha ici our source of kiria water korogo rain only and the other source of water kundu ta ndia ni njui riu ni cikoragwo itapito igekira mai irrigation koguo kwaga kura njui ciahwa everything stops nona no tungitapu mai na demo nona na ndirakenera ni tondu kiria DP ni araugire kiria the project ira mari nayo ira thirikari yari nayo ma advice ni muthungu wa Israel mai macio matingihota gu sustain project yo ya bebe koguo twabe to invest na source ya mai na neyo demo ukoro no tuhote ku increase productivity tondu na fertilizer yagwa na gutina mbura it doesn't help demo ici nocio irahurwo ni mwena wa mungethaniro tariu thwake ni huritwo muno na mutaratara uyu wa kuruta mai Murang'a nigetha uke Nairobi kuguo haha ni kuona ni kuingiria maraingiria ni kuona ta mwena wa mungethaniro mena kioneki gia uria bururi wagirire gukorwo giikara ni tondu wauga Kenya no turaciarana na ti undu moru gukorwo ati no wega no nginya tondu naguo ruru rutakiri njao no nginya tonga ona thuri maratuire mundu eri kana thatu mundu turairwo tuhikie mundu andu eri kana thatu nigetha ruru rutige kuhuka nigetha tumenyerera ruriri riu ri
Ni ukuona ta andu aya mung'ethaniro mena kioneki gia uria mutu ukugwa tondu ni maraugire korwo ni wathikiriirie Raila hindi iria aheagwo certificate kuria Kasarani maundu maria akorirwo akiuga ri mamwe maria akorirwo akiuga ri ni ati ni ekuhurana na ungumania ni egukorwo ni eguikurukia thogora wa mutu na maguta no angikorwo no marahura ndemu iciria ciragithie thirikari irauga ni gwaka nigetha andu manjiririe kurima mai andu manjiririe kurima irio na guitagiriria mai niyo irrigation ri ni ukuona ta mena kioneki gia bururi uria wagirire gukorwo gitwarithio na mbere reke njuge atiriri twirago mundu atena ng'ombe ndagithi mucemanio wa munanda ngithi mucemanio wa munanda na wa munanda niguo ndigwiciria Raila aria tutwara gwake agatwira ici ni mbembe ciakwa nimite die kana Kalonzo aria tutwara gwake agatwira ici ni mbembe ciakwa nimite koguo marario horo wa maundu matoi ni atwire atiriri na kirekanio ni gitwiraga faith without action is dead ucio ni witikio mena guo no matiratwira action iria meko put into place ukorwo ukihura ndemu na ningwirire opposition ithrivaga na gutuma andu mathine na kumonitha thina omo naguo ni thirikari koguo ithuĩ twaingĩra thĩna no gũthira gũtĩ wacia watare akorwo thirikari-inĩ na mũndũ ta Kalonzo akĩingĩra thirikari-inĩ angaona ndiũĩ kana na gũkĩndũ gĩtagwo thirikari na nginya ũmũthĩ ndiũĩ nĩkĩĩ kĩu kĩgeni aroka gũtwĩra Raila for the same since independence atwĩire kuo nĩma na ndũngĩnjĩra atĩ niĩ ngeka ndakinya thirikari-inĩ nona nĩ tondũ ũmũthĩ you cannot tell me ati Raila na nĩndirikanaga Uhuru akĩmera atĩrĩrĩ 2014 tigai gũtinda mũkĩnegena mũno ũkaitwo ikare thĩ mũnjĩre ũguo murenda at the end of the day Kenya iende mbele na kile matiaregire nĩ maregire koguo nĩ kũmaanisha gũtirĩ ũndũ mena gũtiga sto ngũririkana hĩndĩ Jakoyo Midiwo arugamire king'ang'a-ini akiuria no ndikana hindi muno Uhuru mutongoria wa bururi auge eraga Raila muno kuja tuketi chini tukunywe chai nake Jakoyo Midiwo akirugama akiuria kwani Uhuru anafikiria Raila hana kwake akunywe chai exactly ni tondu mundu uyu araikari othe akero atiriri twire atiriri no kugwithia mutu ukugwithia mutu ati na njira iriku na direct result ya kugwithia mutu ni kuingihia mbembe itena science nona ni koguo mbembe ici cikuingiha atia na gwakwa ndia ndĩramera tukuingihia mbembe na kwenja demu no anyita demu ithano yes demu ithano ndia ni gutuhe mai kwothe koguo na gwakorwo ni mbembe no kurima ciaku cia kuria no anyita thaa ici ukiumaga mutu 200 ukorwo ndia mundu arari na mbembe ciake angirathie go Githii-ini agathia mbembe akainuka thaa ici nyanya raumaga 7000 ithanduku rimwe ukorwo arari na ibuti rimwe ria nyanya angirathie agakendia mbembe akainuka na kiri ciake mugwanja uguo niguo opposition irarega no anyita uguo niguo opposition irarega na ona gukorwo no macinde na Ngai ni mwega ni tondu ndangĩtĩkĩra macinde ona ukorwo no macinde gũtirĩ ũndũ mangĩka twĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ ĩgĩkorwo thaa ici nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ nĩ mekũgũithia mũtu sawa no mekũgũithia atĩa matiramenya ona ũrĩa matiramenya mũno kuga harauga nĩ mekũgũithia mũtu Raila nĩ akuga nĩ ekũrũa na ufisadi atĩa nĩ magoti ekũnina nĩ andũ nĩ gũkĩra akauga Irũngũ nĩ ufisadi njera kana ekunina atia na tu explain ira twira atiriri gwikira mawatho ABCD ni andu akwa ndia ndramera atiriri mwathure MP million 120 cia CDF tugu commit million 50 twikire demu-ini koguo within the next 5 years ni tugakorwo na demu ciothe no anyita koguo andu acio nĩ marona atiriri Irũngũ ni agatuteithia tugie mai no ndengimera ni tukunina thina ndia na ndramera tukunina thina atia no anyita hiyo ni ile nani rafiki yangu Ruto anaitanga mchezo ya karungu ane gutinda ni patapotea na kiria tugaga ni haria ni muini uruko inire karwimbo wake ni Demethio augire mburi ya rwanio ni ya rwanio ne kwa na rwanio ko tugaga mburi ya rwanio no ndoyo wakiria ri undu wa uhoro wa muturi na nigetha witikie ati ni urehete thina muno ri
nigetha mundu etekie kiria kiratumire thirikari ikorwo ikihuthira ciringi bilioni 4 gukorwo igiteithiriria andu aria mathiaga mitu na kumagurira mbembe na kumetekeria makorwo makirehe mbembe kuma na nja itari na igoti nigetha riri maundu ta maya ri ungithie karatathi gatatu ngatheti-ini ino ya The Standard ri ni ukuona atiri hena rugano rwi haha na rugano rwa kieha muno na rugano ruru ri ni rwa kieha tondu he mundurume urahurire mutumia wake kahiu kindu kuria Ruaraka icagi-ini cia laundry niguo cietagwo kuria mwena wa Ruaraka arathecire mutumia wake kahiu tondu aramuheire ngima nini ucio ni undu wa kieha muno na aramuthecire kahiu mbere ya ciana aramuhuranga tuhiu tondu ngima weke korono he rugano tuma na ruo rwa maina kihumo rwa kiria kiratuma kana uria ngima riu urona nginya mundu wathie kwenderio ngima mukawa-ini ungithie ugure gakima riu haria uria urekagirirwo ngima wekirirwo ngima ukahumbirirwo wega riu urekirirwo gacigo kanini muno niguo reke njugane kwanza nduke ithie rutu kia andu agachoma na achemsha uguo ona my friend no tumira aturorie mwe my friend yatago Njau ndiramwiraga ira he na Njau hakimaga kane karanyiha muno no riu reke njuge uria twekire Kenyans na ndirikanaga my former MP Ambassador Rikiratha agitwira tucenje eating habits cito he ndi ugite turie mbia na turiage nginya ngiria na kiria na tugitheka muno no ataramenya niki arauga na tondu tungi depend muno eating habits cito ta Kenyans especially ithui andu riu aria locals ndi tumenyerete ati gwakwa ni ngima githeri na mucere ngima githeri wanyita na ko mundu etikitie ndangira mucere ni tondu ndangihuna urenda ndare ndi na ng'aragu na ko mundu etikitie atarite ngima we gutike ndwarite tu some of these story teno ya muthuri gukorwo akiuraga mutumia ni story irathi outside mutu ni story iratwira hena a lot of need ya gukorwo tuna a lot of igithomo kiingi muno kia muturire ni tondu ndi muthuri ni njagire ukorwo ngi provide raki nyumba yakwa na ikorwo kira ndigire mutumia ni kia njigira metha-ini then kumucokeria marakara ni kumaanisha hena uthuri wa kuorora mwanyita hena uthuri wa kuorora na hau niho ningi hakina thina wa society ni tondu nie kuraumu mutumia ni kuhe ihima nini ni kumaanisha ndingienda ingihe gukira uguo na ndiramuhe ekurutako wira waku we no kunegena wira wakwa no kunegena na yo twikite okiria na twikite o mwana ugo no tugire ona mundu wa githemba kiruo ona kana no gutwika mburi ya arwani ni ona no ya arwani ni tondu ndungi na ndungi uria mutumia uhoro wa irio na niwe wagire ukorwo kireterio nanyita nenge korwo hindi enge yothe ni akurugagira miakio muturite nayo na mukagia mwana mutare na mathina ni akurugagira no kahuna rita riri rimwe tena hona wagire kuyuria atiri shida iko wapi ona ninge maisha ni mlima na ni kupanda shuka karatathi-ini gaka gagatatu nigetha tutigane na uhoro wa magatheti karatathi-ini gaka gagatatu ngatheti-ini ono ino ya The Standard kariti uhoro wigie mwana wa form 4 urakorirwo akiita ni tondu ni frustrated kana ni tondu ni makoretwo magithumburana muno na arimu thukuru mwanake urarira wa miaka 40 arandikire kanoti ka page 40 kana kena turatathi 21 akiuga kiria kitumite makorwo magithumburana na arakorwo aingatitwo thukuru ni arimu he undu uthumburaga hakiri ungioka rucini ri na nyingiraga guku kindu tuge thaa 11 na madagika ugetiriri njamanagia na ciana mwana ena bagi ni thaa 11 rucini mwana ena bagi mwana ukurora uguo kona mundu uyu na miaka ta 8 uguo 7 kuma miaka 7 athiete nginya hakuhi 10 hau uguo thaa 11 mwana ucio arathie ku thukuru
thaa 11 rucinĩ rĩ mwana ũcio agĩthiĩ thukuru rĩ nĩ arathiĩ gũthoma kana athiĩ thukuru arathiĩ gũcũngĩrĩra arĩkĩrĩrie gatoro karĩa auma nako nĩ tũrateithia ciana kumathingagĩrĩria makorwo atĩ mũndũ nĩ ũraruta wĩra na hinya mũno thiĩ thukuru tene mũno andũ acio ciana icio nocio ciumaga ũkaigua mwana aumire thaa 3 ainũka na homework nĩ tũraheteria ciana reke njuge tũraheteria ciana nĩ tondũ ithuĩ nĩ twathomire na tũtiathiaga thukuru thaa icio na no twahĩtũkire KCPE na no twahĩtũkire KCSE no nĩ tũrakinyĩte handũ society tũkame base success na gĩthomo then tũkabase success ya gĩthomo na grade purposely grade na education system ĩno ĩra introduce nĩ thirikari nĩ njega nĩ tondũ rĩu yacokia things back to normal nona tirauga atĩ mwana ndakahĩtũke no some of these things na nginya ithuĩ atongoria twĩyũrie kĩũria ta rĩu mwana ũcio ũcemanirie nake kana acio ciana icio tuonaga thaa 11 nyingĩ ithiaga thukuru kũraihu mũno na nĩ arageria ehĩke by 6 akorwo akinyĩte heage andũ example na gwitũ Ndia kĩa Ngwacĩ taũni ĩtĩna public primary school koguo public primary school ĩrĩa next nĩ Kinya Kĩirũ Gacarũ Mũkũi Gĩthũa-inĩ it's 8 kilometers apart koguo angĩkorwo mwarimũ arauga mwana akinye thinacara mwana ũcio no arĩ ũkĩra thaa 11 nĩguo anjie thabarĩ nona Gugu okere thaa 10 nigetha njie kwĩharĩria acoke thaa 11 anjie thabarĩ nigetha akinye Gacarũ kana Kinya Kĩirũ by 6 gũkiura nĩ ndigagora ciana cikinyaga thukuru nona na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga tũkene nĩ Kĩbakĩ nĩ tondũ Kĩbakĩ nĩ addressire most of these issues akiuga gĩthomo nĩ gĩa tũhũ na Uhuru nĩ arekire wega na nginya nĩ maranaonsire itakuwa Yabu na Yabu kwenda ya secondary tũngĩreduce maũndũ maya atĩa tukauga atĩrĩ rĩu ta rĩu Kĩa Ngwacĩ nĩ ndĩramera nĩ tũgwaka public primary school kũruta Kĩvingoti nĩ tũgwaka public primary school reke thukuru ĩtagakorwo more than 2 kilometers kuma harĩa mwana arĩ nĩ tondũ ona ndĩngĩkwĩra ume gwaku nyũmba 2 kilometers ũke na ngari ĩkũige ngara wĩra ũke studio magũrũ ũgĩkinya ha ona ũngĩkorwo nogete koguo ũngĩga concentrate oguo ũrauga mwana arutaga toro nyũmba agatwara toro kĩrathi ngona ũgĩkinya thaa 8 arĩa ranji nĩ ũguo nĩ cia koma so koguo nĩ mwĩrĩ ũkĩrathi no hakiri itĩ kĩrathi tu education system tene ithuĩ tweka subject anga kenda you know rĩu nĩ njega nĩ tondũ ĩthiĩte nyihĩtio there 5 no kariuga atĩrĩrĩ ĩgĩkorwo nĩ ithano nĩkĩ mwana araingĩra thukuru thinacara no na ici ithano tũrathiĩ gũthomithia ciana niĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ tũracenjirie kĩrĩa system ya gĩthomo rĩ tondũ ona subject icio ithano ũrĩa ũrathomithia mwana ũrathiĩ ũgathomithia mwana mathabu gĩthũngũ gĩthweri ũkamũthomithia social sciences na science mwana ũcio auma 8 ndangĩtumĩra cati ndangĩruga hatirĩ kĩndũ angĩka exactly koguo maũndũ macio ũrathiĩ kũmũthomithia hau angĩkorwo mwana ndarĩ na skills na ndarĩ na interest ta rĩu niĩ mathabu ndiendaga kũigua ũhoro wa mathabu na ndiendaga kũigua ũhoro wa science rĩu niĩ wanjia gũthomithia mathabu hau angĩkorwo wathomithie ithano nĩ ũguo no niĩ ndĩrakena nĩ tondũ angĩkorwo nĩ tũracenjirie na gwĩtĩkia atĩ nĩ tũgũkorwo twacenjia ĩno system ya gĩthomo nĩguo ĩgũkorwo ĩkĩrora ti mũno maũndũ marĩa mũndũ arahĩtũka atĩ irio cia kwandĩka basic skills no nginya ũmenye gũtara ĩmwe igĩrĩ ũguo na kwandĩka rĩtwa rĩaku no gĩthomo gĩaku rĩ na taranda yaku na kĩheo gĩaku rĩ kĩu itikio gĩagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ tũkĩrora mũno na system ya gĩthomo you know education is a source of knowledge no nyita na he kaũndũ system ĩno ĩrarĩho yariganĩirwo that basic knowledge is the most important knowledge in life nona koguo oguo ũrauga ĩgĩkorwo ndingĩhota kũmenya atĩ sati yakwa yaterũka ĩtumago onyita ndĩngĩhĩa first aid nĩno metha ĩngĩgwa you know those are basic knowledge nona na icio nĩcio twatianĩirie ithuĩ by the time tũkinya 8 nĩ twamenyaga na gũthondeka rangi wa red atĩ ũkũgĩra ihũa rĩrĩ na rĩrĩ ũtukanie red na blue ũgĩe no wanyita na gwakorwo nĩ metha nĩ twamenyaga kũ mosaic joint anga nona na nyamũ icio nĩ ciatũteithagia mũno nĩ tondũ wainũka gwaku mũciĩ
maundu macio no gukora aya turenda kwajiriria tabarira ya kana turenda guthie na mbere na ndereti ino no turenda kwaririria uhoro wigie kamiti ino ya bunge na maundu maria maragikorerwo makiriria muthenya wa ira tondu kamiti ino ya bunge yakora matakigina kia muingi niyo PAC ni rakorirwo ikiandikithia ati uria wari minister wa utamburukia wa mahinya Anne Waiguru ndakana tongorie wabici o yothe ya muingi kumana na ngukumio ya ruhonge rwa mbeu njithi niruo NYS kuringana na riboti ya kamiti iyo. Waiguru ahuthirire mahinya ma wabici yake uru na kuhuthirira ngukumio iria yathiaga na mbere. Thutha wa gweterera kunene kuma riria kamiti ya bunge ya kuramata kigina kia muingi yarikire cikaro ciayo igithuthuria ungumania ruhonge-ini rwa mbeu njithi umuthi nitemanirie riboti yayo nyumba-ini ya iciriro. Kuringana na riboti ino, Anne Waiguru uria urahuranira giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Kirinyaga na tigiti wa kiama kia Jubilee ndagiriire kurugamirira wabici o yothe ya muingi. Those found guilty are recommended for barring from holding public office and all specific punitive sanctions. Business persons were used in the scheme led by Ms. Josephine Kavura-Irungu and Mr. Benson Gethi Wangoi. Riboti ino ni endekithitie Waiguru athuthurio makiria mari na ekwirwa nene Benson Gethi, Josephine Kavura na uria wari munini wa murugamiriri munene wa ruhonge ruu Adan Harake. Makiaririria riboti ino abunge kwa uigi na mamenereirie ngukumio ino kuria mabilioni ma mbeca cia muingi cianyuire kagera. Initially when the scam hit the media, the first instinct was to cover up, and that went on for quite some time. Then the next instinct was to vilify the committee as this was going on. When we have sharks manning our resources, when we have people who doesn't care what the public are saying and start thinking of how he's going to be wealthy by the time he's exiting that seat. Handu-ini hake mubunge wa Ugunja Opiyo Wandayi ni amenereirie riboti akiuga ndina gweta no wagirirwo ni guthitangwo na oho amenereria bunge akiuga gicunje kinene kia bunge ni magunekire na kandarathi cia ruhonge ruu. It's a very sad day indeed that Kenyans are discussing this report as a post-mortem, when the culprits and the beneficiaries of this massive scam are walking scot-free. We heard the other day none other than the deputy president admitting in public that Anne Waiguru was the mastermind of the NYS scandal. Ngukumio ino yatuthukire gatagati-ini ka mwaka wa 2015 kuria mwikuro munene Josephine Kavura augire aheagwo kandarathi cia ngungo ni Anne Waiguru ari minister. Toria tukugite hau kabera rugano ruu no ukorwo kiruthoma thiini wa gatheti ino ya People Daily ni ruo rugano ruria rwekereirwo muno thiini wa gatheti ino kugo thie winyitire gatheti ya People Daily nigetha uthome rugano ruu no twi haha na ageni agi ni twakorwo tukigia ageni agi o hindi yo twagikorwo tukiona rugano ruu na ngwanjiriria haria he muthuri we haria gwitwo Kimani wa Ngunjiri ni gatho muno mwecimu ni undu wa guka guku gwitu gwa Kameme. Thank you. Ni rwaka guku ringi ndi ndoka na ndi yarikagwo niki tando ake 24 na menya ngituraga ho ndi akiri ndakona go giaka nyumba na yarikiriri kai gwathire atia ni twarikirie gwaka no nuguo tugiikarite ga studio kega is beautiful na twacokia ngatho muno ni ngatho muno ni undu wa guka guku gwitu na ngwira kamura kamuthuri uyu nake egweteritwa na uge nake umite mwena urekere gathatie na mbere o ni mwaniki kwenya kuma Starehe ndenda gitikia mubunge uko Starehe na kiama kia maendeleo chap koguo tuoka niguo twanirie na mukenya wothe haria hothe ari ni ndu wa guthondeka utongoria witu wagirire ni ngatho muno ni undu wa guka guku gwitu na tukire na muthuri Tirungu na kerakirwirira giturwa gia kuria mwena wa Ndia Kirinyaga twanjiririe haha hegie uhoro wigie riboti ino na ngwanjiririe nawe mwecimu tondu ni wokire bunge riboti ino ya PAC ire iria yugite Waiguru ndagirire gukorwo tuthatharurire atiriri nigetha ndikahane ta ndirakiruga mbere ya ndarama niki riboti ino yugite he maundu mere tuiguite yugite ati Waiguru ndagirire gukorwo akinyita kana agithurwo kana akinyitirira giturwa giothe kia muingi na niagirire guthitangwo nigetha PAC yuke irute report iyo ni maundu mariko mabita kurora reka tuge atiriri report te yoka thini wa bunge ri
kamiti nä ikaraga thä kwarä na kurora maå ndå mau ya mahana no nä njuge atä ndä mbunge no atä kwä maå ndå matathiaga wega to ta rä u makä gweta å guo igå rå rä niä ndarä age nä co igå rå kuga igå rå neke atä ainå ke a step aside nä getha acekwo ti ainå ke a step aside tondå nä njä tä kä tie å horo wa sheria na wa gå cekwo no thutha wa å guo rä wa igå rå nä athiä te kwa corruption nä athiä te kå rä a kå ngä bunge kuma hä ndä ä yo nginya å må thä rä nä kä retereire kuma hä ndä ä yo nginya å må thä second kå rä a andå aingä agwete kå nginya bunge mahå rä te biacara NIS no rä u marathi å horo wa igå rå as a person aya angä othe rä arä a mainvolvirwo nginya akaunti ciao nginya gwä ka biacara rä tandå me bunge matingä tuä ka subject you know this question comes na no eceria nä uga atä rä rä å tarä å ranyitwo kana å twarwo igoti-inä kana å tuä rwo ndå githä tie kå rå gama gä ceria kaä Uhuru na Ruto tå tamathura me hä ngä igoti rä a thä na twamathura tandå matiäkä te atä matiaturä irwo cira å cio nä cira you are found guilty until your judgment is entered rä u rä niä ngiuga atä rä rä niä wa igå rå maå ndå make nä mathire makä ingä ha må no bunge maå ndå ma NS magä thiä makä ingä ha må no bunge na corruption ĩyo nĩ ndaihu mũno thĩinĩ wa bunge na corruption ĩyo nginya bunge thĩinĩ ĩkuo tondũ aya marĩire marĩ okuo thĩinĩ mbeca icio koguo rĩ ndũngĩtuĩka jaji ũtuĩke prosecutor no ũcoke ũtuĩke we nĩ ũgũtuĩra mũndũ cira I think that is wrong. We should give this lady a chance arũgame gĩtĩ gĩake hũranĩre gĩtĩ gĩake kĩrĩa kĩagĩrĩire angĩkorwo nĩ akanyitwo nĩ cira rĩ that will be something else no but for now ti guilty ndagire gukorwo agitindikwo ati ndakae kurugama ningi wara au thĩinĩ rĩ no ukuona gĩ siasa he siasa thĩinĩ ndikwenda guciuga deeply in public but as a politician thĩinĩ rĩ nĩ njui he maũndũ matarĩ mega kũrĩ andũ marĩ against kuma mbere ĩyo kũrĩ andũ meciragia something alternative and I think NIS up to now ule horo ũcio anti corruption nĩ handũrĩte it was not handled properly according to me they handled it wega ucoka uka mwana wa bunge onaguo they handled it wega kaiciro ucio mĩaka ĩyo yothe wikara nginya kũ ũririkane NIS no maugĩte andũ amatie na kĩ nĩwaririkana ũguo nĩ maugĩte igũrũ ndenacia na ũhoro ũcio ũgathira na ũgathira ũgĩcoka ũgĩikaranga ningĩ ũkĩrurumuka gutuka uningi kwina mahitia mekuo kwina maundu mekuo I think the institution ile ihetwo mawira maria mahetwo ile shautwo he president ile hena mahitia na institution icio tondu ogo ni anti corruption you see undu wa public itaduri horo ucio wa NS wa public ni wagire guthikiririo openly no karehwo quickly urgently onongo ni igoti-ini onongo ni bunge ukarehwo na ihenya but this have been not working properly mwaniki we nĩ ukuona ta hena ũguo mũcimo arauga ta hena uteti thĩinĩ wa maũndũ maya mareka atĩ kana wa igũrũ aratindĩkwo ngwĩciria ũkĩamba kũingĩra public office it's very important to be clean your mistake tondũ the minute wanjie kuga atĩ nĩ ũkwenda kĩndũ kĩnene gũkĩra kĩo warĩ nakĩo hau nĩho Kenyans kana mawatho manjagia kũruta wĩra immediately no ũrĩrĩa ũkirĩte na kũu nja gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na cuguri nawe ũguo mũhecimu arauga nĩ very important atĩ andũ aya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora mũndũ kuma ona waiya mũici wa ngũkũ akanjikwo kuma tene ti rĩrĩa wanĩrĩra tondũ aici aingĩ mekuo no me silent gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri nao indo nĩ ciyĩtwo cia bũrũri ũyũ andũ nĩ makoretwo makĩruta all the time no gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wao nginya rĩrĩa makanĩrĩra koguo mũndũ ũngĩkira koguo kwa igũrũ ndanarũgama kuga nĩ ekwenda gĩtĩ kĩa gavana gũtirĩ mũndũ ũngĩramũrĩria kĩũria angĩathire free no angĩkorwo rĩu nĩaugire nĩ ekũrũgama na arathurwo tondũ ona mistake ya nene mũno ndaigua nginya gũkĩrwo atĩ tondũ nginya kũrambũrĩmwo nginya aikia a kura akĩrĩ nyaga atĩ marenda kũ-reward mũici nĩ ndaigua that information no ũkarigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo arĩ mũici mbere-inĩ rĩ aragĩte gũkorwo akĩarĩrio nĩ ũndũ wake Kenya nĩ kũrĩ na system tũtata kũ understand atĩ mũndũ nĩ arahota nginya kũ-rewardwo kana gũkirĩrwo akakwarĩrio rĩrĩa kwagĩrĩire tondũ ũhoro wa igũtĩ ndĩ wanjia rĩrĩa atuĩkire nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa gavana warĩ ũkuo nginya kĩanjĩrĩria why should we wait until nĩ mũndũ anjie kuga nĩ ekwenda gĩtĩ kĩa gavana kana nĩ ekwenda gĩtĩ fulani nĩguo anjie kũrorwo mbea cia mũingĩ rĩrĩa ciora andũ nĩ makoragwo makĩyeheria na nĩ yeheririe na agĩkorwo agĩthuthurio
na akionekana ati ndarĩ na mahĩtia namo koguo rĩ rĩrĩa nĩ kũragĩa na double standard ya horo wa wuigiririku wa ũrĩa maũndũ marabuatĩrĩrwo na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ Waigũrũ na kare na mahĩtia kana ndarĩ na mahĩtia niĩ nĩ njũĩ Waigũrũ nĩ athire kwa anti corruption na agĩtuĩka cleared nĩ athire kũrĩa koguo agĩrwo kwa gĩthiĩ magoti-inĩ na agĩtuĩka cleared koguo handũ haha hena double standard of information na maũndũ ũrĩa mararwo nĩ magĩrĩirwo makĩrorwo wega gũkĩra ũguo koguo ti rĩrĩa mũndũ auga nĩ ekwenda gĩtĩ na anjie kũrorwo andũ nĩ manji kũrorwo kuma tene Irũngũ we meciria maku mahana atĩa njuge mheshimiwa nĩ weka nĩ tondũ tokĩte nĩ ngugĩte ũguo auga ati the timing is wrong that is number one na the whole process ena ciũria nyingĩ mũno na nĩ ngwĩrĩte my friend yaha gũtigatuĩke Waigũrũ nowe wiki ona otoguo ũrauga kuna MPs ira bunge nĩ mũragwetire Kenya State House na kuna MP araugirwo na nomination agũire nĩ tondũ wa gũpush nyamũ ĩyo all along my friend yaha tũrũgamĩte na kĩama kĩmwe gĩa chap nake na he kaũndũ ĩratuĩka atĩ ithuĩ Kĩrĩnyaga nĩ tũrarua ndire mũici ona that is a big lie nĩ tondũ o ũguo ũrauga tuona IC ma NYS bunge tũtiroria andũ acio makwao kĩũria wanyita ndira defend Waigũrũ na ndiramũ accuse nĩ tondũ she is one of many others no nĩ tondũ rĩu nĩ atia gĩtĩ no atuĩka nĩwe egũkuithio mũtharaba wothe two ithuĩ as voters ndĩ kĩhoru tamũikia kura nĩ tũrauga anti corruption na andũ acio angĩ othe meke maũndũ macio mothe but ukweli wa mambo ni our self integrity as a voter niĩ gũti mũndũ agoka kũnjũre kĩũria nĩ tondũ nĩ ndaheo igana thurane gũti mũndũ agoka kũnjũre kĩũria nĩ tondũ nĩ ndagũrĩrwo mũtu thurane gũti mũndũ agoka kũnjũre kĩũria nĩ tondũ nĩ ndagũrĩrwo mũgũnda kana thimũ thurane but that is where the mistake begins self integrity yakwa mheshimiwa we nĩ ngũĩ nĩma na ĩngĩkorwo wĩkaga campaign na kũhe andũ mbia mũndũ ũcio ũrahe mbia gũthura he is equally guilty as you nona he is equally guilty as you na ĩngĩkorwo ũthiaga ũgatwara maendeleo na Ikuru andũ acio makona ũtongoria wa mheshimiwa witũ nĩ aratũreteire basarĩ nĩ aratũreteire bara nĩ aratwĩkire maũndũ ma mothe nĩ tũkũmũthura so Kenya kĩndũ kĩrĩa tũrabatara thaa ici ona ti atongoria ega nĩ athurani ega we need good voters not good leaders wanyita nĩ tondũ leaders will be there and everybody can claim to be a leader but we need good voters who will give us good leaders no nĩ tondũ thaa ici nominations kana ithurano there were 40,000 aspirants thaa ici tũtigarĩte 16,000 koguo nĩ kumaanisha 26,000 nĩ marahereire nĩguo do you want to tell me andũ acio 26,000 nĩ oru aca no mũikia kura nĩ warathurire ithuĩ 16,000 so narrowing down into maybe 6,000 or 5,000 by the time toke August nona nĩ tondũ we only have one MP governor omwe you know koguo thaa ici Kenya na andũ arĩa othe na thirikari na IBC na NGOs iria ciothe irenda gwĩka civic education itigatwĩre ũhoro wa good leaders nĩ itwĩre ũhoro wa good voters that what we need jambe kuongerera hanini rĩrĩ ũngĩthiĩ tondũ rĩmwe nĩ wega tũgacira na kĩhoto ũngĩthiĩ Bibilia-inĩ rĩ ituĩro na mũbango wothe wa mũtũrĩre wa thĩ ĩno rĩ wĩ Bibilia-inĩ nginya ũhoro wa ũtongoria wĩ Bibilia-inĩ rĩrĩa Jesũ anyitirwo rĩ cira wake watuirwo atĩa nĩ Pilato amũcirithagia augire according to niĩ ndona mũndũ ndarĩ na kĩ ndarĩ na mahĩtia no nĩ ũndũ wa watho wanyu na hinya wanyu na demokrasia yanyu agĩtigĩra andũ gũtua ũrĩa inyuĩ mũrenda no harĩ niĩ mũndũ ndarĩ na cira akiuna karamu so he magoti merĩ ũtangĩkarania namo thĩinĩ wa thĩ two courts igoti rĩa mbere na rĩa matu-inĩ ndũgakarania narĩo rĩa matu-inĩ ũikaraga ũkĩmenyaga ũguo rĩu ndũgakarania narĩo na ndũngĩkapiru na ndũgathiĩ na wakiri na ndũgathiĩ na wakiri kũgũtĩra apiru na wakiri agakorwo cira-inĩ cira wa kĩrĩ ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie kũringana na Bibilia nĩ ituĩro rĩa raia rĩngĩ gũcagũra raia public ĩgũcagũre kana wena cira ũcio kana wena kĩ raia yuge
kuringana na demokrasia na watho wa Kenya twathura kwenya ona tũrerwo na cira na kĩ no ithuĩ nĩwe tweka atĩa you see twakumenyera rĩ nĩ hakaga na conflict between raia na icirĩro reke tuwe thimo Kameme TV hello hello kwana tabro gũtirĩ na ũru ũhoro waku nĩ ndĩ na ũru ũcio mwenyere wa waya kuma icokio kari mwena wa Thika ate mwenyere wa waya kuma icokio kari mwenyere wa waya kuma Thika ũhoro wa Thika gũtirĩ na ũru ukwenda kuga atia monyere mali wako jiri hau na gani seki ne marakuigua ukwenda kuga atia monyere nikikira mjadala ile ni no juge waigoro ni tirona ari na mahitia nere ko tugina ile agatwiro ne shira sikere atwike ne atitako ruko ne atikageto ndagera rogamira no riu uhoro wa gutikaga ati ne aroneka uguo ena mahitia makurugama ena ki ekuona hau ndirona tarige siasa kirahurwo nigetha waiguru ndakae gucagurwo oguo ni no njuge tu waiguru eyomererie na thie na mbere andu akirinaga marugame nake nĩ akora mekũingĩ na matituĩrĩirwo aya nĩ ngatho mũno Munyere nĩ ũndũ wa thimũ yaku aya ngũthiaga kũria atĩrĩrĩ mheshimiwa munini wa mũtongoria wa bũrũri deputy president he hĩndĩ arũgamire akiuga atĩrĩrĩ pesa ya NYS imeibiwa na tunajua ni nani na akiaria mũno maũndũ maingĩ mũno thutha ũcio msimamo ũcio tiguo warĩ msimamo wa thirikari no reka ngwĩre atĩrĩrĩ he msimamo wa mundu he msimamo wa thirikari na ni ukurikana mbere yo ri thirikari no ya dina ite ka gutire mbeca nji gutire mbeca nji na ri umwe deputy ugire gutire mbeca ikete cietwo no thutha-ini ngwe ciakiria rais kuri undu wathire uru but you see ona katiwe mwisho ona uhuru tuwe mwisho gwe sheria cia bururi yu na kwi procedure cia bururi yu wambe umenye twathondekire commission 15 na ithano commission ya education ya lands ya judiciary bunge 15 ya police 15 mahinya mau mothe makeherio he president kana executive tugithondeka institution icio kogu institution icio ingiuga mundu ne yite kana ndeyite na tiuge ne gutware process CID makonyite mathima gutware kana ngore kwa corruption wikwo kiria uthi kwa tobiko ume kwa tobiko uthi judiciary wathi gotire he magoti matatu he low court he high court na Kenya Court of Appeal na Supreme Court those are the system iria twekereire gĩceria-inĩ na system icio ciothe itathiĩtwo thurure ndukinyĩtio mwisho because you have to go those system na cio twekere katiba-inĩ koguo ni kũrũgama kuga mũndũ ũyũ nĩ mũici na twĩmbeca nĩ ciĩtwo you know yes but by who and if it by somebody agire ũkorwo igoti-inĩ na toro igoti-inĩ koguo maũndũ mamwe rĩ nĩ tũtukanagia na siasa na nĩ ngwenda kuga atĩ he kahinda wabici ĩyo onetana kinya ũhoro wa ũici yarĩ na haro na wabici ya deputy ingo kwarĩ na ngucanio ĩyo na tũkarigwo nginya wabici ĩyo nĩ ngwete andũ nginya makagwetwo account ya mekĩrwo kĩ na andũ acio magoka makarehwo bunge and that's what I'm saying nĩ thũ nene mũno he kamĩtĩ itũ ya bunge ya PSC ndĩrĩ ũmwe mũbunge ũyũ niĩ ndiendaga corruption na niĩ ndiendaga maheni andũ acio amwe maarĩ na hinya nginya gũtuĩka atĩ matigĩũka mbere ya kamĩtĩ no menye kamĩtĩ ya bunge nĩ ũndũ ũmwe rank yao nĩ ũndũ ũmwe na high court rank ya kamĩtĩ ya bunge is the same with high court maũndũ mothe na swearing na kĩ na ũrĩa ũngĩtuĩrwo nĩ ũndũ ũmwe aya makinyire nginya atĩ matingĩtwo rĩ gwĩtuka kũrĩa depression matingĩtwo matingĩũka mbere ya kamĩtĩ you know this is cheating Kenyans na rĩu nĩguo ũrehaga ũkare propaganda ugatuma andu matuike confused ati he mundu protected hari andu matari protected ni njuga kana mundu ofisi ya president kana ofisi yakwa ni nginya ciana cia kwende meraga ngamwe mwire ciana ciakwa no ni mukinyite miaka 18 wenda kibandi he handu tangota gukuruta ungika mahitia koguo menya atiriri weceria kuma omuthe mbeja gwicunga umenye ungika mahitia weceria iniki na ndigota gukuruta koguo maundu mamwe ni maratutukania muno na especially ni ngoda kuga maundu meri maratuthinia muno tuna bunge
tuna judiciary, tuna corruption. Let me tell you, the institution ici tuna thina. Tondu wake To twaiganirire maundu tukimaigira iguru wa maria mangi ni tuguthi gucira ithui twacira ri gugatuika high court karehe order tutigire wikate na no constitution yugite when we start a motion in our parliament high court ndigirugamia tondu ithui ni tuthondekaga watho no tuthondeke kana tutue itua tari uri wa iguru twarikia ri riu ithi judiciary interpretation akorwo iguru danekate danaiganira nwanyita no riu twathire maundu mamwe order rucini ni heanirwo mutikare matathi ma balloting mutigekete nda maratathi mwendere thiku cigana na kuregister andu guti mundu enda kumenya ni mbeca cigana IBC maratumira no heana order we ni warikia karamu gaku mundu munene muno. I think those things I can't talk the institution icio ri tucie gitio igomero na procedure manikire ke njuri atiriri na moci mwene weka wega muno ni undu wa kurehe horo wigie magoti hindi ciothe kungikorwo kwina mundu urathuthurio na ndikwira twariririe tu horo wa iguru tondu ona tugiri atiriri to wa iguru wina mahitia thiini wa ti wa iguru wina mahitia thiini wa report ino kwina andu aingi muno makoretwo makuruhanitio na ngukumio na ya NYS no riu ri kiuria kiria kinene muno ni atiriri atongoria aria turathura ri ni atongoria ni andu makinyaneire gukorwo magitongoria muingi urumirire chapter 6 ya katiba itu ria yugite tondu ni ukuona atongoria ingi muno makuruhanitio na maundu ma ungumania wegwo mundu maundu character yake kana ki mundu wake ni akuruhanitio na maundu maingi muno a Kenya ri tungika atia nigetha tukorwo tutigirire ati andu aria turathura ni andu makinyanirite wega ngiciria ni turabatara ngai muno na turabatara nginya ona andu nao meheane between now na mweri 8 wa August tondu we make a mistake hede ithurano tugasafa for 5 years uguo ni ngenda kwira Kenyans we make a mistake hede ya ithurano tukaga guthuthuria ngoro cia andu tondu character ya mundu reflectaga uria maundu maria angika in real sense ugiko character yaku ni ya wici background yaku we ni wikaine we mukora we ni wikaine maundu maria wikaga ti mega guti ndungijira atire ugathie mbugani no gacenjia koguo ni tutie kurora miario muno tobe turore background ya mundu no rekaga no ria believete in tondu ikoyo believete na gutonga utekwenda kunyo gatonga na mnagani we ona twagutwara bunge guti uri othi wathi kurutira andu koguo andu Kenyans uria mutongoria auga uhoro wa Kenyans gukorwo magikia kura ni very important Kenyans mekwenda maheo civic education mamenye mathina mao matimwanaga na uko matekuruta wira Kenyans are very hard working na Kenyans makomaga mundu ari ni undu wa nduma kana toro kuihura maitho no ni turuta wira muingi muno tukaga good leadership tondu leadership ko gutuika ya thua ndongoria sikinyagira nyeki koguo ri Kenyans matiaga gukorwo magithi na mbere ni tondu wa gukorwo matiruta wira no ni undu wa leadership ya tukona yakoo ina dosari na niguo njuririe tugeka atia nigetha tukorwo tugithura andu turamenya ni andu makinyanirite gukorwo mari atongoria ega one ni tukwenda kindu gitagwo civic education IBC ni concentrate muno na korwa guthurania andu magakorwo magithurania niguo mathie horo wa nomination no ni ndeciragia kana mwecimu andika ni possible tungithie bunge tukorwo tugibaitira andu magathiaga githurano-ini mari othe horo wa nomination yuko utariho niguo gwakinya haria mundu akona andu taigana rimwe angithura ore ukahota tondu andu ingi andu ingi ega magwagira nomination tondu matiotaga guthie na process ira agiko agirire wakora mikora mingi tondu ni ire mbeca na igakorwo ibangite wega ni hotaga kuringa andu ari ega thiini wa nomination andu ingi makone matuika sieved magatigwo na thutha tondu andu acio waraigua kiuga ma 26,000 voters aspirants maikirio nja hena andu ingi muno ega maratigirwo na thutha no aria mahotaga ku bulldoze na kuheana mbeca andu acio kana ki ngera kumuteithia oro wa patiri ushakora mundu mwega I can see you also straining no agire na gustraining gwetha otoria toro ni presenter what can we do no hari ni have experience gweto na miaka more than 35 I'm in politics Desha mani wakaru miaka 10 na joga cross siasa ini but I'll tell you one thing the problem ginya yo gukaria kiama kia raia yes kiama kia raia
ciama ici ciothe nĩ ciene na kĩama kĩa mũndũ no atwarithie ũrĩa kwenda so no ra point no record ũrĩa ũngĩ ũngĩaka ina rwĩmbo rwake. You see, this is a problem we have. No ikioja so ũngona ODM mĩtugo ya marekaga ona wacinda ogo na mbeca watwaria mũnene wao no mwaka wekete no suspect you are suspected thini wa western wa Nyanza nimekurucite ta ithatu cia governor 3 or 4 ni undu wa dictatorship hiyo. So what I'm saying that only that Kanu and I chairman wa Kanu, I want to say this. Kanu was not the best. No Kanu ali na system jeka muno ure ciama ici ciothe heri irambiriria na iguru cikurukete na kĩama gĩtikĩambĩrĩria iguru gĩkurukete thĩ kĩgĩa na foundation njega. It's not possible. Na nikĩrona rĩrĩ kĩama twari PNU kĩu tũgĩtiga tũyoka TNA tũgĩtiga. You see twathodeka tũjibiri gĩkĩ no gĩgũthira gĩtigĩca baiu tondũ rĩrĩ gĩtiambĩrĩirie kuma na thĩ. Kĩama kĩagĩrĩire Wanji kũrĩa wa Mboga mũtumia wa Mbogoro ecia nĩ mũthĩni kana nĩ mũru, he must be involved kuma sublocation. Mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũtaumaga mũgũnda wendagia mboga barabara-inĩ na nyanya nĩ atuĩke involved akuwe kĩama acagũre mũndũ kuma sublocation ũnwe wakwa tũthiĩ location tũthiĩ ward tũthiĩ constituency tũthiĩ county tũthiĩ national. No, you see, when we do like that on a leadership ndĩkĩ gũthĩnio no ngori nomination ile yambagĩrĩria na delegate kuma kĩ mashinani yuke abatete Irungu ukoda kuga kaundu reke njuge atirĩrĩ na hau niho Kenyans fail. To me, a political party is a tool of modern as in, let me call it, is a tool of neo-colonialism. Nĩ tondũ gũtirĩ hingo kĩama gĩkarete maendeleo ndia. Katiba nĩ ĩratũheire institutions njega mũno. Ti hingo ya Kanu rĩrĩa Moi okĩraga akauga nimesema barabara hapa. Wanyita thaa ici tũna institution iratwara maendeleo Kenya yothe. Hanĩkĩo ona nĩ tũkuga ũhoro wa standard gauge railway. Ona mũikari ũrĩa wa mashinani hena kĩndũ tũmũtuagĩra mahĩtia on the other side ithuĩ atongoria unjustifiedly. Nĩ tondũ nĩ ndaikara Nairobi ndeterera 2016 ndambata ndia ndathi na mbia ciakwa ndaka kĩrathi kĩmwe ndathi Harambĩ ndahea na macuka ndathuro ndacoka Nairobi. Wanyita mũndũ ũcio ndena option ya mũndũ ũngĩ egũthura, koguo egũthura ũrĩkũ Irungu cumire Nairobi. No ũkorwo Kimani wa Naikuru warĩ chairman wa Kanu Naikuru, koguo nĩ kũmaanisha mũikari wa Naikuru no rereirwo Naikuru no ũtongoria waku wanjirie Naikuru. Wanyita koguo andũ acio makũrerete we umwana wao makũrerete kuma ward kuma sublocation mũndũ wa itũra nĩ akwĩrĩ tondũ mũtindaga nake o mũthenya mambatĩte nawe magakwambatie nginya MP. Nona andũ acio no ngĩrũgama ona independent kama kĩama kĩrĩkũ nĩ moyo ũtongoria waku. No ithuĩ twendaga kũhũthĩra ciama shortcut. Nonyita i shortcut ya gũkinya. Hanĩkĩo ũrona ciama ici ciothe ũngĩrũthia ODM despite gũkorwo strong mũno Nyanza kuna governor currently ndiye no wa county riko ate wa ODM ni wa Siaya yeah ate wa ODM yeah Nyanza one of the is it Siaya kana wa Migori good ate wa ODM ndaisi Ojamong yari kana wale na ne atunyetwo kana no nero kile ODM eni wanyita adhureto ate wa ODM despite ODM gũkorwo a very strong Nyanza Luo Nyanza nĩ tondũ mũndũ ũcio makũrĩte nake mũtongoria wao kuma grassroots. Wanyita so what I'm saying is Wanjikũ na tũkĩaragia ũhoro wa political party reke tuge atĩrĩrĩ na nĩho ndĩrauga we need good voters. Moige atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwana witũ twamũrera ha mũtongoria wa youth wa kanitha mũtongoria wa thukuru mũtongoria wa macakaya mũtongoria wa town wa business community. Koguo thaa ici tũna imani nake no atuĩke MP witũ no atuĩke governor witũ no atuĩke MCA witũ. Nona no twatigĩra Wanjikũ an open field
no anyita arethiaga agoka akahenio na tukamutwira mahitia no nĩngwenda kuongerera kaũndũ kanini ngwenda twike atiriri twambe turikirie hanini nyitirira point yoro uguo turikirie hanini getha tuhote kuriha thitima tucokererie mũrori wa Kameme TV thie na mbere na kũranĩria na ithuĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri na tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ mangĩ na maũndũ magiĩ kũrĩa mwena wa Bahati mwena wa Starehe na mwena wa Ndia nĩ tũkũingĩrĩra ũteti na ũhoro wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa icigo icio iria ikoretwo irũgamĩrĩirwo gũkũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nayo nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-4-5 kana 6 kana 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe o ũguo tabarĩra ĩno ya Rikiratha thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Cararuku irathiĩ na mbere ndũkahutie mũtambo ũcio ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ Radio Africa Group
tugacokie ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithui na ngakihoka ati thiini wa Cararuku no murathii na mbere na gutaukirwo ni maria marathii na mbere gutamburuka thiini wa uteti mwina ndungu wa mburu na ageni aitu a umuthi. Ngacokia ngatho na ngakiona ati thiini wa social media kana utamburukia witu wa mohoro ni uthiite na mbere na gutwaraniria na ithui na ngakiona andu aingi ni mathiite na mbere na gutwandikira. Ngakiona Kamau kuma mwena wa Naikuru ngeithiria muheshimiwa muno no mwire ni tumwendete Ngai amurathime ni ngatho. Ngakiona mundu ungi ugwitwo Kamau kuma mwena wa Nyeri arakiuga ni ngatho muno ni undu wa guturehera ageni. Ona kiuga Ngai amurathime ni ngatho muno. Muthuri wa Gakufia agakiuga ati ni ngatho na ni turamwirorera Kameme TV iguru Patrick munene Rwakasana na Njoroge wa Boy Steven Karaja. Good morning Wangeshi, turamwirorera kuma Parklands. Kariuki ni ndakugeithia muno na ni mugeithike mugeithia ageni acio ni marathii na mbere na gututaurira na matwire niki kiratuma thirikari ihure wa iguru. Naomi wa Hutim Rikiratha watching from Ruiru geithia mafans othe Rikiratha. Paul Mwangi muhia ni ndageithia andu othe akino na ni ngatho muno ni undu wa ageni acio. Ngai amarathime. Kama udogo hai Munyaka Eldoret tukondani geithiria dad na mam na Murigo Ashford morning geithika muno. Charles wa Geshini kwega muno na turamwirorera kuma Pangani guku Nyairobi na Hashon K Karuga na Iswan muthuri wa Gakufia egitare na ni ageithania sana. Soja wa Mudoro good morning na UK twi hamwe muno geithiria ageni acio na ugeithie maitu wa Boy Mudoro Kabutet ni we nyina wa Mwangi. Ni ngatho thii na mbere na gutwandikira na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe. Ndirero ngoro ngithii mabarabara-ini na ndiuye ngwambiriria mwena uriku na ndirona mwena mburu ndanyonetie. Ndirakiona ati andu aingi ni magikoretwo magikithie Nairobi. Riu ni na kumwathani ni guku ndi kuhota ni ndakiremwo. Ndi koria wina kuria mwena urio ngina wahote no ahote gukorwo akinegereria kenjige thimu yakwa hau mwena wa Rang'ata. Mwena wa Rang'ata ngakiona haha barabara ino iragitwo Magadi Road tugakiona hakwena handu hena jamu kanini muno no ugithiete oguo tugakiona hatiri hena rangi wa nyeni na ngakiona na kundu kuingi guku Nairobi gatagati kwina muthianiriro wa ngari no turakirwa ati no irathii na mbere na kuhingurwo haria ukiuma mwena wa Westlands haria muthiururuko uria wahingirwo hatikiri horu muno no andu no maragiuka na guthii na mbere. Ngong Road tugakiona hena muthianiriro o munini wa ngari. Ngong Road kwina muthianiriro munini wa ngari wi haha uguka guikurukirira haria Timol gakiona hena muthianiriro munini na wagithii uguo roundabout ugakiona muthianiriro no uragithie no wathii ukiingira tora ingira Nairobi ugakiaga jamu muno na ngikorwo ni urakimenya hari uri no ukorwo gitwandikira ndumiriri nguhi ya namba iyo ya 2112 nitugukorwo tugithoma ngikorwo ni wona handu hena mutino wa barabara nigetha tumenyithie mundu ucio ngindagakorwo akigirira barabara-ini iyo ndugathie haraya nigetha tukorwo tukinyitanira na ndungu wa mburu na mathie na mbere na gututamburukiria ndungu. Ni ngatho muno wa Ngeci ni undu wa gututwara mabarabara-ini. Computer rimwe ni ikagoria kwenda reke nyambe njugio koguo rimwe no ni nyamu ici ni technology niguo tucietaga na rimwe ni iria ikahingica mundu no korwo computer no ithio twagithondekire. Titana mbere na kwirorera Kameme TV muthengi wa rurire twi thiini wa itena ria Cararuku na turathii na mbere na kwariria maundu maria marakihanika thiini wa bururi na ithaa riri tu na nguririkania ati twina ageni aitu muthenya wa umuthi twina MP wa Bahati ni Kimani wa Ngojiri tuna muthuri ogwetwo Mwaniki wa Kwenya na ni ararugama MP guko Starehe na muthuri ogwetwo Irungu ni ararugama MP kuria mwena wa Ndia. Turariria uhoro wegie andu aria magirire gukorwo magithurwo thiini wa bururi kana andu aria makinyanirite guthurwo thiini wa bururi na honge itiganite cia thirikari riu ni ihetwo nginyagia muthenya wa kana kiumia twerekeire nigetha ikorwo ikiheana riboti egie uigiririku wa ahuraniri a iturwa itiganite mbere ya githurano kia mweri wa kanana. Rianirira riri riokire thutha o riri kamiti ya kuhurana na ngukumio ya EACC yaniriire ati mihango ya guthurima ateti ni yambikitwo.
Kamiti ya ithurano na mihaka IBC ni hete wabici cia munene wa watho thitango cia muingi ruhonge rwa borithi ya uthuthuria na kamiti ya kuhurana ungumania EACC inyagia kanaga kiumia turorete makorwo maneanite riboti yao igi wuigiririku wa ahurani ya iturwa ngurani mbere ya githurano kinene mweri-ini wa Muoria-nyoni. Ihinda-inĩ rĩu kamiti ya kũrũa ungumania EACC rungu rwa mũikarĩgĩti wayo Riũa Bukala nĩ yaneire mĩhang'o ya gũthũrima ũigĩrĩrĩku wa ahũrani a iturwa ngũrani nĩ yambĩrĩirie na roboti ĩgiĩ wagĩrĩru wa gũkorwo marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ nĩ kũneanwo kũrĩ IBC. We want to play our critical role of vetting candidates contesting for various elective positions. We are very grateful to you, my friends, that you have appreciated our predicaments in terms of Chapter 6 and our vetting process. But that notwithstanding, we are doing our part in terms of doing that which we are allowed to do, in terms of vetting those people who want to stand for elections. To this end, we have received self-declaration forms from a total of 16,140 aspirants. Na ku kaunti-inĩ ya Embu Gavana Martin Wambora nĩanĩire David Kariuki ta mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa kũhũranĩra ũgavana kaunti-inĩ ĩyo. Oho Wambora no anĩire Josiah Moneki tuma kũrĩ we na tũragĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthura. Kamũira tũthiĩte kũrikĩria he point ũgwĩkaga atĩ uma nayo. Nĩ twarĩrio nĩ mũtongoria na mheshimiwa nake nĩaria ũhoro wa mũndũ gũkorwo akũrĩte na andũ ore mundu gaka ne gaito gwiciarira andu makona character ya mundu kuma tene not hindi ya githurano tauni ndona tuna big problem and mostly in Starehe tuna thina munene muno tondu andu marumire na kou tutoe kuria maumire maroka tondu githurano gya kinya onti mwaka onti miri 5 onti miri 100 mundu okire purposely oka kurugama mundu ucio ri andu ni marone kwiyuria oka atutaithie ni mathina maitu ikara niki kana oka gucaria wira tando ari angi tondu gutire hindi gwikinya ati we uroka the last minute ucaria wira kana gutungatira andu wagitungatira andu niki ni thina uriku wao oi history yao atia oi niki mageragira koguo ni ndirenda kwira Kenyans, let's be very careful and let's be very sincere. Tutikae guthura andu turi thina miaka 5 tutigatengerio ni mbeca tutoe ciumire ku tondu ria mundu akakura nie njikira thuti ya 800 ri Nwagire kumuria mbeca icio. Nwagire kumuria terere mwanake wa miaka 28 thori naye nire thuti ya 800 ri ni hena question mark tondu musara wa MP mugima ucio ni mushara mugima mundu ucio nari gucaria gite kia MP ayo no gucaria gucigwa ka NGO ataithia andu aria mena thina tondu kono ikira thuti ya 800 ni twayo nko wa mitugo yaku mbeca icio warutire ku tondu ithuĩ tietete tutarutaga oni turutaga wira no ni rageria ukawakona atiriri ndingigika maundu manene nge na ngari 10 na nyumba 30 na ndigika ciothe hamwe at the same time na andu akono mararia thina tukirwa giti kia MP wa Starehe giti giki ndiracaria ni giti ngoetwo tukoretwo tukiruta wira na andu ni tuwe mathina ma hoka ni tuwe thina wa mechanics ni tuwe mathina maingi muno makorwo thiini wa Starehe no mundu angimona kuunja atura America atura kuria kungi oke ateng'ete uge ne kwenda gatigaka andu itu tigatika nini na ni giti kinene muno moyo nuko mugivario mumenye utongoria kana mutongoria mutimuheaga reward ati athie akaone mushara giki ni kianyu moyo ukumenya giki ni gitu gitutaithie no mugikote ni mundu murakiri reward ni ndu abea ciake ri nake akiona gitiri no akimurikiuria koguo ni ndirenda Kenyans makome very careful tondu miaka 5 ni menene muno mundu uyu gakuhe 1000 kana 5000 o mwaka ni 1000 iyo ukigania ri na thikuri he mwaka uraheo ciringi kindu ciringi 3 pande ciringi 3 pande uhetwo ngiri imwe ri utere mundu ri ngiri imwe miaka 5 ri ni 50 cents riu ri andu ni mahokome very careful uhoro wa mbeca tutikae gucenjio mainid mbeca iria turaheo actually ni no njire Kenyans ungiona mundu raheana mbeca wike mathabu immediately tondu ciringi 100 rimwe tari gwakwa Starehe turi na andu 100 rimwe ya 67000 167,000 igikorwo ni ngwiha andu ciringi 10 iyo no 1.7 million na ciringi 10 na andu igana mangiheo koguo andu aria mangiuga ati kuya ni ahena mbeca ri no nga mundu ahena kuma mana maigana maciringi 500 icio ntwari horo wa milioni igana ri kindu ni wathikiriria koguo ni no njende kwira Kenyans, let's be very careful uhoro wa gukorwo tugithura mutongoria twina 2 months
nitũrore wĩigĩrĩrĩku wa mũndũ nitũrore character ya mũndũ na background ya mũndũ tumonete na mũndũ ũyũ kũ nitũhotete kũmũthoma tondũ ũngĩona mheshimiwa agĩcokio gwake na ikuru rĩ andũ acio nĩ makwetwo na time nake makamenya character yake na nikio mathi nginya nomination wakora mũndũ ũcio nĩ arahota kũhotana tondu ni moe mĩtugo yake na ni moe mekagira twakorwo tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kamĩtĩ ici ciakorirwo igĩthondekwo na nĩ wakĩigua kamĩtĩ ĩno ya EACC nayo nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũthuthuria atongoria ũrĩa makĩhana irũngo korirwo wauga atĩrĩrĩ atĩ kamĩtĩ ici rĩ cikorwo ikĩheo kana kamĩtĩ ta ya EACC ikorwo ikĩheo mahinda na mahinya maya mheshimiwa mangĩkinyagia nginya mahinya maya rĩ mekuo kũringana na constitution administration ya Uhuru rĩ nĩ mahete mbeca iria magĩrĩire na marĩa makwaga mbeca rĩ mokaga budget-inĩ makapropose thĩinĩ wa parliament tukamahe mbeca na tumaheaga mbeca kũringana na mbeca twĩ nacio na need yao koguo rĩ matingiuga atĩ matihetwo mbeca matingiuga atĩ matihetwo democracy kũringana na katiba ya gwĩkora magĩrĩire but the whole thing is the corruption the whole problem is the corruption na mũrimũ witũ ndũrĩ handũ hangĩ to maheni mauma he corruption kwaga gwĩkora kwagĩria kumaga he corruption kwaga kwaria makumaga he corruption all these things na maũndũ mamwe rĩ nĩ maũndũ maronekana wazi ũrĩa mekĩtwo ta rĩu rĩ kwa mũhano rĩ ngũyo mweri nĩ ngoragwo kamĩtĩ ya mĩgũnda ya lands na equal na ya cohesion na equal opportunity kuga atĩrĩrĩ no tũgerie kũrota gũkwa media mwandĩkĩte balancing ya kabira atĩa mahana atĩa na youth na kĩ those kamĩtĩ na ndao tũkĩrie bill no mwaka tũkaheagwo report nĩ county kana ministry tenda ringinya ciĩkĩtwo youth mahetwo igana atumia mahetwo igana that system na tugathie dipa tandũ nĩ gũkora mũndũ mũgima ta kwenya nayo ũrĩa gĩtĩ kĩa bungeri ena kambuni ya youth ena kambuni ya disabled ena kambuni ya atumia ciothe ithatũ rĩu twenda kũmenya tugathie kinya bengi tugakora no sainaga mbeca icio tandũ rĩu rĩ arĩa nyonge maheo mbeca makaihũria kambuni not yo ene faida na yothe nĩ corruption ngauga atĩrĩrĩ you see the problem ya twina one mũno makĩria rĩ nĩ institution ya twina cio kwa kũruta wĩra in time because undu weke kari mundu ni anyitwo ta mundu angĩnyitwo yete ngũkũrĩ rũcio igoti-inĩ kana mburi rũcio igoti-inĩ na kaimwo bodi na kohomea kamũkwanja no mundu yete billions of money gũtirĩ igoti akohwo egũthiĩ igoti-inĩ ona thi igoti-inĩ egũthiĩ igoti-inĩ ũgĩ ndakanyitwo agathiĩ akauga na akaheo kũtonda ndakanyitwo rĩu warora maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩ ũkona hihi ndiũĩ kana nĩ gwakinya mũthenya ũmwe tuge atĩrĩrĩ ona majaji nĩ makorwo makĩvetwo nĩ makorwo ti kũvetwo nĩ mavetagwo nĩ makorwo magĩcagũrwo tondũ America some of the states chief justice na majaji nĩ gũcagũrwo macagũragwo nĩ raia nĩgetha ũmwĩkĩre justice wa gũkorwo ũgĩkora kwagĩrĩire ũcoka hutio no rĩu jaji atwĩ nao rĩ nĩ ta ngai wa kerĩ tondũ ndũngĩmũhutia ndũngĩmĩkuhĩrĩria ona gũkorwo igoti-inĩ ũngĩkorwo kuo gwiki no ũthugumĩre nĩ guoya ũguo tiguo judiciary yagĩrĩire gũkorwo ihana atĩ mũndũ ũcio ndangĩhutĩka tondũ hatirĩ mwena ona ũmwe agĩrĩire gũkorwo arĩ yes no nake rĩ eke maũndũ magĩrĩire eke maũndũ marĩa magĩrĩire tau thĩna ũmwe rĩ tondũ kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda rĩ ũngĩrora atumia akũrũ na ciana iria ciatigirwo mĩgũnda-inĩ ithe na kĩrĩ kwĩmena macira ma mĩaka 30 igoti-inĩ why should you say that 30 years kinya mutumia nake nĩ akuire rĩu atigĩra ciana thĩna wa thĩna ciana icio rĩ ikona rĩu rĩ broka yoka rĩ ogo no ekũheo kanyamũ kanini rĩ mũgũnda akandĩkithio akagũrwo ũrĩa kwendwo tondũ ena kĩndũ ena kĩ na ndĩrara umunie kana umukinya parliament tondũ ena cira wa commission wa chairman wa Zazuri all the commissions came makĩruta wĩra na makiugora gwĩkĩtwo gũthiĩte ha embakasi o haiki katagate haure haiyĩtwo bilioni cigana bilioni 3 kũheana mĩgũnda na njĩra itagĩrĩire na ĩgacoka ĩkarĩhwo na njĩra itagĩrĩire ĩtekũgera bodi-inĩ nĩ mũndũ ũmwe aruta wĩra ũcio wothe tũrathiĩ wega parliament ndĩrauga niĩ ndĩho
turathie wega cira ucio wega wakinya kumeka guthondeka report nigetha tutembwo in the parliament ri urambiria kuyumba Pira cirahutio urambiria kuyumba ni tucereirwo muno tutigimeka report umuthi tukameka report rucio fine rucio wakinya kuratuika ehe riu ndabai muthie recess mwacoka niguo geka atia niguo gacirwo riu ri ndiroria ila niguo ndiroria twana kabisa niguo ndiroria ati iyo turia ati tondu ni mwathondeka kalenda ingi othe ya maundu ma tukwenderea namo ri ciro ria ri twatigire na ndinaigua nginya chairman ukugweta ri twahutigira riu ri ndikwenda guthie dipa no kona atiriri hari undu thiini wa mbeca cia thirukina ni ukuigua yanga gwathire so this is the corruption aiko ithu ni twihokeirwo turi bunge ithui tugacangurwo ni andu tukihokerwo indo ciao tuhote gutua cira na kihoto na tutihota gutua cira na kihoto na mundu ucio hayo mbeca icio ngo ni corruption ni hako mbeca icio nicio athi kwa kana nacio ki mashinani getha cangurwo ringi I think we are not doing well reke njuri atiriri no igwa mwecimwa nie ndurite njugite ne tuthiaga tukauga ihe borithi nio kana thigari nicio cikoragwo cina ungumania muingi muno nie ndurite njugite bunge nio makoragwo mari andu aria mena ungumania muno thiini wa Kenya na riu we ni urathie kurugama bunge twathura mundu ri thia tugathura mundu tugathura Kimani wa Ngunjiri tukauga ni mwega muno reke tumutware bunge tondu ni tui gaka kamwe twiciarire reke tutware tukamutwara bunge athie bunge anina miaka iri ri Kimani wa Ngunjiri ni agaru na tiguo ndirakiuga ati mwecimwa niguo hana ojuga Kimani wa Ngunjiri ni agarurukire ru tutimuona guku ungumania thiini wa bunge ri tukaunina ati ungumania thiini wa bunge ora njugire uguthirana kuma ku muikia kura. The voter out of 10 mangituhe atongoria 10 yega ona magaruruka matigaruruka othe no magarurukire ri kana thatu no mangituhe atongoria thatu ega mugwanja oru the power of influence no ona iguru aya mugwanja oru meko influence ya thatu ega koguo no turutire andu ari othe membunge twikire andu asa ti othe membunge oru mwecimiwe hana ni araria marwanyite na ku andu maturite bunge fova mujumbe station ino yaku umwete amokite makiaria uiro ria ndiraheana uko ni gwitu bunge koguo kauga atiriri tu ni turabatara some political goodwill na ne ngugite riria ithue a Jubilee na NASA twanyitanire uhoro wa gucenjia commissioners ma IBC yari a political goodwill ya andu othe ketu ethimo irongo kama irothiete na mbere Kameme TV hello uhoro waku witagwo atia ndong'wa mbura uhoro waku ndong'o ukwenda kuga ati umuthi ngarana ndio mteka mwana na kudikana yo mereire to mawo betenje mono hata jugere modo na ile hekira afati okio kile ya wa ndo sikuba no wa iboro tu no yugi de to ile ni eke utawea ndio kulia mtakawiro no akili to do yake oni ari ya na hiyo kabisa ukiona makiada male makiga igoro tiga kwali kwa modo hapa kurutira mujewera ri nana kwa ukia kwa mwe modo to bena do de ki hago matamu keya debea ka ka pega keremera kana na ko be ile sinwa ni mageithe kana ni gatho mono ndu wa thimo yaku ndongo no geithia andu athika aya reke tu ethimu ingi Kameme TV hello uhoro waku gutina oru witagwo atia no ratuhurira kuma ku gitagwo kiarie na ndena irokie uhoro waku kiarie ndato kiagatha ni undu wa hesi wa kimefu ndereti na itega ngatho no rugure kwenda kuga ri atu abuge ya itu atutaguraga ri sometimes reke mageragia kugeragia okone watho ri ugakinyira ugakinyagira ni gutuika ugakinyagira gutiga gutererwo to katawa iguru go maratuia kureka tucia wa iguru ri ndeto yo gere tio tene kahitukio
ona mwana ukiingiria thukuru athiko atukiingiria wa kore na masika na daromete na thari na igiraga uguo ni tware mwana na thari na rurugano rukaigana uguo ko iguru darabati abati kwirwo tene na kana ni nomination ndo kone taruo kone tangaragu no yo thirikari irokire ndaika ya muico na no wega tano kura urire ni ndona kinyona mena mbago ya kwenye matemu onao mageria kugetha kura tukari ni ngaragu rile yuma no ndungiuga ni ngatho muno ni undu wa thimu yaku na meciria macio wakorwo gitwira aya thank you eketwe ndiukana twi na thimu ingi kana tuthie ndiukana twi na thimu ingi tutire na thimu ingi reka tuthie na mbere mone kiuga kaundu he kaundu muto auga atianga digidi ohagwo kanua ngikirimira ngano kai Kenya nĩ tũrakinya handũ tũga compromise ati no nginya mũndũ atue corrupt kai tũrakinya handũ tũkauga ati wathi wabici no nginya ũrĩe mbeca cia mũingĩ. I want to give a serious warning to Kenyans and mostly leaders ya twĩ nao we thiĩ wĩye mbeca cia mũingĩ no nawe kũnyitĩkana tondũ nĩ ndaigua kũigua rĩu nĩ ndanji kũigua guaya ati Kenyans nĩ tũrakinya tũga compromise ati wathi harĩa watũmwo nĩ wananchi no nginya ũthiĩ wĩye. I don't believe in that. Niĩ njũĩ ũgĩthiĩ gũcaria gĩtĩ wena leadership thĩinĩ waku na leadership one nĩ kwamba protect indo cia mũingĩ harĩa hothe cirĩ na integrity yaku nĩ very important na ũgitĩri waku wewe mũgitĩri wa indo cia mũingĩ rĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa bunge tondũ nĩ naheo tarĩu mũbunge rĩ ta gũkũ Starehe aheagwo 120 million per year mbeca icio gĩka ũndũ na wĩigĩrĩrĩku wa gũcicunga rĩ kana Kenya nĩ manjũ compromise atĩ we wathiĩ hau no nginya wĩiye rĩ hau hena thĩna twĩna thĩna mũnene mũno tondũ voter wagĩrĩirwo nĩ kwanja gũ scrutinize mũndũ ũrĩa ũrathura kuma kĩanjĩrĩria angĩkorwo we waneo mbeca nĩrĩo ũgathura mũndũ rĩ we nĩ wanja gũ compromise na mũndũ ũcio atĩ mũndũ ũcio ndamũtũma bunge akaiye ukona andũ aingĩ mũno mathiĩ gũcaria gĩtĩ kĩa MCA ndĩrenda andũ aingĩ mũno manjĩra kũnya tigana gĩtĩ kĩa mũmbunge thiĩ gĩtĩ kĩa MCA atĩ gĩtĩ kĩa ũkaigua mũndũ akwĩrana nĩ voter gĩtĩ kĩa MCA kĩna mũcara kĩna mbeca gũkĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge. Is it true in real sense? Kwa mũndũ ũcio anjĩra atĩa thiĩ gĩtĩ kĩa MCA nĩkuo kwĩna loophole nyingĩ mũno ya kũiya koguo tũtige gũtuĩka compromise tondũ system nĩ yacenjia. Thĩna ũrĩa kũnina corruption Kenya na mheshimiwa Hemani nĩ agwĩtĩkania nani nĩ tũrabatara kũnina bureaucracy yo twĩ nayo. Kuna kamĩtĩ ya bunge ĩrachunguza scandal, kuna EACC ĩrachunguza scandal ĩyo, kuna CID irachunguza scandal ĩyo, kuna ofisi ya ombudsman ĩrachunguza scandal ĩrĩkũ o ĩyo, kuna the public court nĩ ĩrachunguza scandal ĩrĩkũ o ĩyo. Ndagĩka ya mũico report ici ciothe cia overlap cia thikũ DPP aithoma akarigwo nĩ ĩrĩkũ egũtwara igoti-inĩ athi igoti-inĩ ha report ĩno nake ũcio astakĩtwo agoka na report ĩno ĩngĩ akauga ĩhana ũũ. Twagĩrĩire kweheria all that bureaucracy twĩkĩre system ĩno ĩmwe tũra tugaga gĩthurano kĩrũgamagĩrwo nĩ IBC it's period koguo gũtĩna irũngo angiuma na kuo kĩuge ona nĩ ngũrũgamĩra gĩthurano koguo twagĩrĩire kuga anti corruption kana kesi yothe ya corruption ona bunge ĩtigathiĩ nwanyita kesi yothe ya corruption ĩtigathiĩ kwa CID ĩkorwo nĩ anti corruption nĩ anti corruption iki na heo powers cia gũtwara mũndũ ũcio igoti-inĩ direct. Uthiaga atĩrĩrĩ nyabe utananjũria kĩrĩa ndakũnjũria I agree with you. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũyũ tene CID nĩ yanyitaga mũndũ andũ arĩa metagwo CID makanyita mũndũ makũnyita rĩ mageka uchunguzi makoya aira agũtwara igoti-inĩ direct agoka na thigari maĩ nacio makaruta wĩra ũkohwo exactly kana ũkarekererio record yake rĩ ya mũthigari ũcio rĩ ĩkandĩkwo no aheo promotion nĩ ũndũ wa makezi mareketete a prosecutor maekate the promotion icio kagoguo no rĩu ũmũthĩ ũũ rĩ CID makũnyita rĩ no arekere kũrĩa tondũ ndena bata na ũhoro ũcio hekanya nyamũ karĩa ũkũhe ona gũthũkia statement yathi gwĩtũ bikũrĩ tũbikwate auge ndĩna kĩ ĩtĩna wĩra rĩu ũcio nĩ arĩkia ndarĩ na commitment ndarĩ na kĩndũ akorio nĩ mũndũ ndarĩ nĩ free tondũ yathi gwĩtũ tũbikũ no gũkua mũrigo ũcio tũbikũ athiĩ rĩ agakora wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo hatimwe agate cira. Are you getting it? Rĩu ũcio nĩ wora. Second, anti corruption andũ arĩa maruta wĩra nao rĩ marutĩte gwa CID no further training no arĩa CID kai matangĩkĩra kũmaruta wĩra ũcio gwa CID
tando amarutari macokano magatoro gwitobiko bureaucracy twekera nyingire borithi ndingigutwara direct igotini nengigutwara ciando gacirwo nginya tubiko akauga uri uguthii and corruption no waya ndagutwara igotini egutwara gwitobiko ona gutwara igotini nginya ria tubiko akauga. Are you seeing institution ici turi twekera ciaki na ciothe ni iraria ki? Why can't we make one institution and corruption tubiko maikara wa CID nto mehe besha more a train more na ekro discipline more na muthiga ito mariwadi wahota macira maigana ona promotion you get according to the no you get promotion ile one kasi ni wangania ni athie kiria tukiona kune kware thina turekera poa turekera andu angi mareta commission ya kiria commission of oversight commission icio ri no irapenywo na maundu ona maria meki. Let me tell you, and I want to appreciate before my God who is in heaven. I respect my people of Bahati. Need hianaga besha. Ona shigi mlongo tano ugu. Nigetha duru. Believe me or not. They can call. I don't give because tutoranite na oginya maka understand. It's not about the money. Na nika mabudithia. Ndakunengera igana rimwe uyu nake kuga atiriri we no gakijikiria kura. Tando dinake kate. Dinake mwe na dikimaiga ni becha iliko. Udura we batari. Ni juge becha cianyu. Make sure that you the college. Ni cia the driving. Ya cia gidile. Ni damu thondeka rohoro wa mai. Ni damu thondeka rohoro wa bara. Ni damu he basari. Ni damu akira shukuru. Taru miaka enali yakete secondary mugwanja. 7 secondary school. Miaka igana. Miaka ena. You see, na yo the neji uruke. You know, we need to change Tadwa Bahati that we don't elect somebody because of money. No to have the mundo no record. Ni uko magitera ngo kwina thina, uko magitera. Ongo niko matetala ndiko matetala mbegoda uko kwina thina. Ni uko tonya in office. Tiko nega no na buke kwa wiki. You are going here and here and here to make sure maodo mone mekate. Ongo ni mundu tadwa harabe to la sheku. I change my people. Ogo ka wako ni ujiranga horo wa harabe. Ukiri murwaru kana heka oduke hoka tarikiria. First thing, jila ya mundu we umete hana. Ni uri neighbor. Yes. Ni uthondekete ndugu na neighbor. Go and talk with the neighbor. Wame mwambie neighbor. Ula muko banga. Ume hau ni uri kanitha. Uthie kanitha. Wira kanitha. Thina waku. Mathondeke ogone harambe. Neighbor oke na ni uri mujumbe na ari angi moke. Tuthondeke undu uriku. Ucange kurithwo. Kurithwo community. No ri uri mundu akamuria nuri neighbor ona matigwithanagia na ndoi neighbor kaneho. Nure kanitha ndure kanitha ni nguguteithia ate ndi nyiki au kana mheshimiwa tondu mathaa maitu marathie na mbere na guthirari ndirenda tuthie turikitie riu ngwenda uhuthire tu ndagika na mheshimiwa tu ndugakirie ndagika imwe ugeithia andu a Bahati no mahoe kura nigetha tuthie turikitie andu a Bahati ri reka ndimageithie muno ndimere andu a Bahati ni moi watutaka wira na ndimendete na kuna program ria tureka ni andi kumahoera kura haha acha twaragia na ground ni tura tuikarete ithui tukona problem with you tukona twibagite no ndo igenda kumenya ni atiriri maraturaga majikaraga pressure no ndo national service wiroria uraruta gura re iguru thina ithu tutihairwo thukia kiheo na ikuru cia town kiheo na kundu kungi ukiheo no ndira kumatangathira good news da merie metere matuke patient within a week ni tukwambia recruitment gwitu yana service youth na iletu na ke na tukuri andu 900 kurigana na mutaratara uria wikiritwo ni thirikari mutaratara uria wikiritwo ni KWS na tuko make sure andu ni mathurwo ni munju andu a Bahati ni meguthurwo kuringana na watho na ciria iria ciho iria ciagirire ni ria korwa no ngo ni political CID ni ndithiaga ona kiharo tondu andu acio ni a Bahati ndathi guteithio ndathi gutigau o uguo no guo tugwika tukumucagura anaka mekuruta wira mwiharirie turuta wira wega muri ho becha cianyu tuthondeke sako cianyu mweterere uguo uhoro wa githurano gatari kinyanya ri kiriko kia ngoha ni gutu to tukagicemania aya mwaniki ndagike imwe andu starehe muriega ni njitagwo Mwaniki Kwenya ni njui ni munjui ngoretwo gicaria gite kia mbunge kuma 2013 ndacaririe gicoka ngiikara Jubilee ngiuma Jubilee ngithima ndereo chap to ni sister
ya Jubilee 2013 wakire TNA da TNA ngigira Jubilee ndeuma Jubilee ndathi maendeleo chap ni sister ya Jubilee ndenda kumuyatira andũ starehe this time loud ndenda mukorwo mwe very sensitive na mugithurana tondu miaka 5 ni miingi muno gukira mieri 2 andũ arĩa mahokire mieri 2 niguo macarie giti ni ngwenda mukorwo na courtship nao mumahe miaka 5 mombe mumathuthurie tauni ni murahire yakwa 5 ya gwithuthuria character yakwa ni raria volume guikara na inyuĩ ni munjũĩ wega ni mũĩ kana ndutaga wĩra twanakoo na inyuĩ tugathi kũndũ kũingĩ tugateithia andũ aingĩ hoka tumateithĩtie meka tumateithĩtie mukajita maharambe ni turutete wĩra mũingĩ mũno tugateithia nginya ciana cigathie Sweden guthaka mĩbira na maũndũ ta macio igenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũtikae gũteng'era tondũ nĩ muona ta ciĩnjeru ciata ũkorwo nĩ kweruha ciĩruhĩte na nĩ gũthũka ithũkĩte gũkũ igũrũ mũkorwo mwe very careful mũgĩthurana tondu gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩanyu na nĩ mũrenda service after this koguo andũ starehe ndamũthaitha let's be sober tũgĩthurana tutikae gũteng'era tukorage twathura ũrĩa tutagĩrĩire koguo ndĩkuo ndĩna maendeleo chap thĩinĩ wa kĩharo na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithania na inyuĩ na nĩ mũkũ make the right decision mũtikae kũhiũka tũkarĩa thĩna mĩaka 5 koguo you are wise na tũrĩ andũ a biacara to make the right decision irongo tũrĩkĩrie njuge no wega mũno aikari wenzangu madia njuge nĩ gĩtĩo ahora no tũgwĩtĩkĩrie rĩrĩ warie na gĩkĩrĩnyaga na gĩkĩrĩnyaga njuge ithuĩ ndia nĩ njũĩ nĩ tũthuraga atongoria ega no ũndũ wa mbere herenda kwashu andũ a ndia nĩ atĩ ciana iria ciothe irathomithagio nĩ trust fund ya mheshimiwa Ngari gũtirĩ mwana ekũingatwo na gũtirĩ mwana ekwaga gũthoma we will continue with that because that is a good cause na mbia nĩ ikuoneka na nĩ tũkuongerera gũtirĩ mwana akahĩtũkage gũthoma tu wa kerĩ kamĩtĩ iria ciothe kana group iria ciothe irakoretwo tũkĩihe mbia cia Uwezo Fund na Youth Fund na Women Fund nĩ tondũ ndĩ signatory wa Uwezo Fund gũtirĩ group ĩkwaga kũheo mbia nĩ tondũ mheshimiwa Ngari nĩ auma all of them will continue I'm a signatory na I'm a member wa kamĩtĩ ĩyo nĩ mũĩ ũrĩa twĩkĩte na inyuĩ anake othe irabu ciothe cia mũbira gũtirĩ kĩharo tũtekũrĩma within the first 3 months 2 demu cia maĩ o location in the next 5 years gũtirĩ location ĩtegũkorwo na mega dam ya kũrĩma otherwise wĩra nĩ ndĩrarĩkire wa gwethera Uhuru kura Mount Kenya yothe rĩu kura ciĩ sawa sasa ni kuingia mashinani 24/7 twethe kura and I can assure you andũ a ndia nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũthuranaga na nĩ tũthuraga atongoria ega nĩ njũĩ nĩ megũthura mũtongoria mwega na mũtongoria mwega nĩ Irũngũ nĩ ngatho mũno Irũngũ nĩ ngatho mũno Mwaniki na nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ gwa Kameme na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rikiratha hĩndĩ ciothe andũ moka haha nĩ ndĩmeraga niĩ ndamwendera ũhotani itĩ iria ciothe mũgũkorwo mũgĩthiĩ kũrũĩrĩra no hĩndĩ ciothe rĩ tũkorwo tũkĩhunjia thayũ na tũkorwo tũkĩmenyerera mũno maũndũ ta maya mũndũ tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũrathiĩ gwetherera kura nĩgetha mũndũ agĩthiĩ gwetha kura ciake rĩ ũkĩmenye ona ici ingĩ cia harĩa igũrũ rĩ cia mũthamaki no nginya icio nĩcio ina bata mũno tũthiĩ tũkĩhũraga irebe nĩgetha mweri 8 tũtikanagĩkorwo na thĩna yuma ndereti ya Cararuku thĩinĩ wa tabarĩra ya Rikiratha tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ niĩ njugaga ndundu ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe koguo no tũnyitanire andũ aitũ nĩgetha tumenye atĩrĩrĩ bũrũri witũ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ tũgũikara oro gũkũ na twaga gwaka harĩa ithuĩ tũrĩ na gwaka nĩ gũthiĩ gũthura mũtongoria ũrĩa ũramenya we wega atĩ mũndũ ũcio nĩ agũthiĩ gũkũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũngĩaga gwĩka ũguo no ithuĩ tũgũkorwo tũkĩhotomia maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ reke tũthiĩ rĩu twambe tũkũnjũre mũkwa nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo twĩna tabarĩra ĩno ya Rikiratha. Umuthi ari wa kana tariki 18 mweri wa Mũgiranjara tutigetie thikũ 13 tuingire kĩmera kĩngĩ tũgĩkũnjũra mũkwa reke tũrore maũndũ marĩa mahanĩkire mĩaka ya tene. Twambĩrĩrie mwaka wa 1920 muthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo baba mũtheru John Paul II aciarirwo. John Paul ũrĩa waumĩte Poland arĩ baba mũtheru wa 264 wa kanitha wa Gatoleki kuma mwaka wa 1978 nginya mwaka wa 2005.
mwaka wa 1977 tondu kimera giki gikoragwo niguo mbitika nyingi irikaga timu ya mubira wa maguru ya Juventus ikihota mbitika ya UEFA Champions League ya gatandatu mwena wa Bilbao. Naguo mwaka ucio warumireire wa 1978 bururi wa Italy ukihitukia watho wa gwitikiria atumia kuruta nda. Watho uyu uria wahitukirio ona arumiriri a dini ya Katoliki mareganite naguo waheaga mutumia wothe wa ukuru wa miaka 18 kuruta nda thiku 90 cia mbere. Muthenya ta uyu mwaka wa 2014 Adam Scott agituika muthaki na bemwe wa muthako wa golf na kuhituka Tiger Woods. Naguo mwaka wa 2016 niguo muthenya uria Robert Wambugu athikirwo. Robert auragirwo ni Thomas Patrick Chomley mugundaini wa Soisambu Ranch. ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithui ni ikereka ria mwisho turathie na mbere na ngakiona ni ikereka ringi ria gukorwo tugithoma ruthiomi ruru rwitu rwi murio ta macumai yembe na ngakiona mutonyi ni akinyite na ethaite na nguo cia ugikuyu na umuthi tugukorwo twina maundu maingi kiondorita ungikorwo no ndu wothe ungienda gukorwo githoma twandikire ndumiriri nguhi no twandikire kuitukira Facebook nigetha tukorwo tukinyitanira nawe ona no ukorwo kinyandikira thiini wa rurenda rwakwa rwa Facebook wa Gishwa Kariuki kindu giothe ungienda kumenya kia ugikuyu tugithie na mbere na ndereti ya umuthi mutonyi ni egukorwo agigucokeria kiuria giaku no mbere ndaya tumenye kana umuthi iratu ni ihingiriirio uhoro waku mutonyi wakwa ni mwega muno kuhana atia uthira kauru wethaya niki guku ni gwithaya ndithaite no ti gwikira njikirite niki ni kuhumba ndehumbite ni kwihumba wihumbite we humba ni umuthi gugukorwo tondu umuthi turathie tuguthie ugikuyu-ini makiria muno ara no tuthie guturingithio rumwe rwa gikuyu niguo no uturingithirie kanini kandu ambe tuthome
Katambe thome. Tondu riu ri. Katambe thome. Ndetoke mururumo. Muthenya wa irora turatiriheire ha. Turatiriheire hari ha kindu gitagwo uhoro ukonie urania na gwikira no. Gicuhi. Ndakuga gwaro. Gwaro. Itagwo gwaro. Na ni ruoro wate worwo. Kuoro ruoro. Kuoro ruoro. Ruoro uroro atia nigetha ukurikane na aria angi. Koguo ni watuika wa girima ugi. Wa girima ugi. Girima ugi. Girima ni ndu. Girima ni ruri rwa kuonania umete ku. Ndio kana wage ciwana kora andu mathiite mena miokia ikaihaka korwo hakiritwo nyamu tuhana uguo. Wanona uguo. Agakararwo. Agakayo uguo. Iyo witagwo miokia. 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 No riu haha ri twari horo wa girima. Girima. Girima ni G na A na R na I na M na A. Ni girima. Girima. Koguo girima nĩwonekana wa mwena ũrĩa watuka wa mwena ũrĩa na ndĩrakwĩrire ũgĩthiĩ woka kũũrio na wetĩkanĩra gũkareho mwate na kĩ na harika mwate na harika na ndĩkanakinye handũ atĩ no ĩkorwo nĩkagĩa ingĩ no ĩciarane ĩrĩ kũu ũtarĩ wagĩrwo iria wendaga ũtarĩ wagĩokera ũguo koguo nĩ ihenya koguo rĩ wona wathimũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ ũgũcenjia gĩrima waku ũtuĩke wa girima ũrĩa ũngĩ nĩguo riugaga nĩtagwo wa ngeci wa mũndũ wa girima wa mwena ũrĩa no girima wakwa nĩ wa mwena ũyũ no mũhĩrĩga waku nĩ wa kũrĩa waciarirwo nĩguo rĩu tũrathiĩ tũratwara rĩu agĩra tũratigire atwara kĩrĩa mwate na harika agũcoka eke atĩa egũcoka ithe egũcoka oke na ihenya oke na mbũri ingĩnyitĩka ningĩ mbũri ingĩnyitĩka kũu nĩ kuga atĩa mbũri ingĩnyitĩka rĩ tũrauga nĩ mbũri kuma ĩmwe igĩrĩ igakinya mbũri ingĩkinya ta 50 tondũ kũringana na ũrĩa kũgũranagwo kũrĩ arĩa magũranaga runo rwĩtagwo runo rwa gatonye nĩ mbũri 99 igatarwo yongererwo ĩngĩ ya maha igatuĩka mbũri 100 koguo rĩ nĩ kũiguo mũndũ ũkĩrwo mũndũ wene ndarĩ athira 100 koguo mbũri ici nĩ mbũri 100 na kũringana na mũrĩmo ũrĩa nĩguo tware mbũri ingĩnyitĩka ingĩtarĩka rĩu rĩ nũ gũkwĩra mbũri iria ũgũtwara nĩ cigana tondũ nĩ tũĩkaine nĩ mbũri 100 rĩ ona ũngĩtwara mbũri 50 rĩ nĩkĩo rĩuga mbũri ingĩka atĩa ingĩnyitĩka no ĩmwe ti mbũri ĩngĩnyitĩka nĩ kĩndũ gĩtangĩtarĩka igĩrĩ nacio igĩrĩ tirathiĩ iratwarwo kuma mbũri 30 kuma mbũri 30 gũthiĩ igũrũ nĩgetha icio nĩcio igũthiĩ ciĩte kũhingũra mũrango na ciakinya kũrĩa ciahingũrĩrwo mũrango tondũ gĩgĩtwarwo nĩ mwanake na tũhĩ hwaĩ-inĩ ciakinya kũrĩa iratwarwo mwanake akarũgama o kĩhingo-inĩ akauga atwarwo thingiro ũrĩkũ kwa nyina wa Wangeci yakĩonereria kũrĩa gwĩka atĩa nake mũiru geria kũrĩa nĩ arĩ mũiru kũrĩa thia kũnyihia hwaĩ anake moka mũiru ũyũ noguo rĩ agoka ateng'erete akahinga mũrango ũcio mbũri icio itigekete itikaingĩre nake haha rĩ kahĩ kogĩ nĩ kogĩ nĩ akorwo konetio kamũre mbũri ĩmwe kanengere mũtumia ũcio nĩgetha etĩkĩre kũhingũrĩra mbũri cingĩre na nĩho tugaga mwana ti wa mũndũ ũmwe nĩwona ti nyina ũroka nĩ mũiru na nĩho tugaga atĩrĩ mũiru nĩ kĩ ti mũiru nĩ thũ nĩguo atumia mauga atĩ mũiru nĩ thũ na nĩkĩo rĩu matirenda kũĩka atĩa kũhikĩrĩrio tondũ mũiru nĩ kĩ no mũiru ti thũ mũiru nĩ mũrata tongithĩ rĩu andũ maroka kũhinga kĩ no igua korwo marĩ ũthũ no oke korwo marĩ ũthũ no thaa ici no moke tondũ maugire mũiru nĩ thũ no andũ